Those are threats. No. Wagi wa wigananu gatagati ka arume na atumia thiini wa bunge ni undu ukoretwo ukiamburura mawoni ngurani gatagati ga atongoria ngathi itiganite. Riboti-inĩ ya BBI nĩ rĩranengerirwo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ rĩtanyĩtwo gũkarugũrio mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Ndeto ĩgiĩ wĩigananu nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo na njĩra nene. BBI nĩ ĩretĩkĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa kuga atĩ nĩ tũkũgarũra watho nĩguo tũrehe two-third gender rule ndũngĩhotekeka. Ona koguo nĩ ta igathĩrĩria rĩrĩa ĩna maraga rĩa kuga mbunge bunjwo nĩ tondũ atĩ ndĩna two-third gender rule, ona ũcio ũhoro nĩ wehera. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũraikara thĩ kuo nĩ tũrahĩtũkia watho wa kũrehe atumia kana tondũ nĩ atumia tũkoretwo tũkiuga tũrarehe mbunge. Angĩkorwo mendekithia ma riboti ĩno nĩ magakinyanĩrio hĩndĩ ya gĩthurano, mũingĩ ũrĩthuraga senators erĩ, mũndũrũme na mũtumia. Ona gũtuĩka gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia nĩ gĩgũkorwo gĩkĩeherio, warĩ kuga atĩ senate nĩ ĩrĩkoragwo na mĩeke makĩria ya atumia. Koguo niĩ ta niĩ thurĩtwo ndĩ ta women rep, na gĩko gĩtĩ kĩa women rep nĩ gĩgũthira gũtuĩke rĩu tũgũthiĩ senate kana tũgũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Mũtongoria wĩna hinya na mũtongoria ũrĩa arekĩra andũ ao hatirĩ handũ atangĩikarĩra. Pia watu wanapewa nominations, tumekubaliana hiyo, tutatoa na tunataka kuona vyama zetu kama zina comply. Maneno ya party list inapelekwa kama ile wamama ambao wameng'ang'ania kule, wamejitahidi kukua kwa uongozi, wakipatia upao mbele ya kuweza kukua nurtured and mentored, ndio tuweze kuincrease idadi ya wanawake. Na watho uyu wigatuika ni wakinya gukinyira andu thiini wa referendum kana kwethukia thiini wa katiba ni he ukorwo na mathugumno maingi, ni ukorwo na public participation. Koguo andu ni moikorwo na kamweke ga kuga he kaundu atarenda niguo gakirorwo. Riboti oro ĩno ya BBI nĩ yendekithĩtie kuongererwo gwa iturwa ingĩ 70 thĩinĩ wa mbunge nene ya bũrũri iria irĩgayagĩrwo andũ arĩa marĩ magwathe, mbeũ njĩthĩ na atumia. Na kũringana na mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni, rĩrĩ no ikinya rĩngĩ harĩ gũikia atumia mbere. Nĩ twaga tũtingĩkĩria itĩ 70, no nĩ 70 ũrutĩte itĩ 47 cia atumia na ũrutĩte itĩ ingĩ 12 cia nomination. Koguo titi 70 ũrarora itĩ hakuhĩ o ta iria irarĩho 47. Matigetikire kuhenio ni ateti ũrĩa tuthiaga tukamera mutigathome ti njega niki na onongeririkano na katiba wengi aria matwiraga ti njega nio mari mbere gutuika beneficiary cia maũndũ marĩa mahĩtũkirio. Thirikari-inĩ cia kaunti atumia no mamũrĩkĩtwo kuona angĩkorwo mendekithia ma BBI nĩ makahĩtũkio, atumia makĩria nĩ megũkorwo na mweke thĩinĩ wa ũtongoria wa makaunti gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana o ũndũ ũmwe na anini ya magavana. Nasema kule kwa county government kama governor ni mwanaume, mama akuwe ndiye deputy governor, ama mama ni governor, mwanaume akuwe ndiye deputy. We want to see compliance in the county executive. Ikuwe hata hiyo iko na maneno ya gender parity. Ona ingĩrwo njikaria gĩtĩ kĩa MCA rĩ, niĩ ndirĩ na haro, bata nĩ ngorwo harĩa ndaheo ndĩ na mweke wa gũtungatĩra andũ arĩa marathura na andũ arĩa manjĩtĩkĩtie na metĩkĩtie atĩ no hote kũmatungatĩra. Kwa ihinda ihoya rĩa atumia rĩkoretwo rĩkũheo mĩeke makĩria ya ũtongoria, na kũringana na mendekithia marĩa marĩkĩtie gũtemanio ma BBI, hatirĩ nganja atumia nĩ marĩkĩtie kũmũrĩkwo na ritho rĩa tha, na rĩrĩ no ikinya rĩmwe mbere harĩ mangĩ marĩa mangĩkorwo marĩirwo magũtigĩrĩra atumia nĩ maheo hinya makĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.